Peleka mpaka tumbo. Nĩ birigiceni ĩrahobanĩirie aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte gĩthaa kĩrĩa gĩkananie nĩ thirikari kaunti-inĩ ya Naikuru. Unatoka wapi Masai? Natoka hapa kwa ndugu yangu. Nani? Kwa ndugu yangu. Si masaa ya curfew imeisha. Eh, So, ni nimekosea. unaweza zima gari tafadhali? Acha niweke hapa gari kando. Weka hapo. Eh, sikimbii bana boss. Sina shida, si mimi nimekuuliza swali. Andũ 226 rĩu mekorete moko-inĩ ma borithi thutha wa gũkorwo nja mathaa ma kafyu ya kwambia thaa 2 cia ũtukũ. Amwe maranyitĩirwo barabara-inĩ magĩtwarithia ngari, arĩa angĩ nao mararutũrũrwo ikeno-inĩ cia thigũkũ ya Easter. Why are you driving? Eldoret. Sasa umepita wapi? Umepita kuna unalala hapo hapo. Now you have been arrested and we are taking you to Central Police Station. Arĩa mararĩ na marũa ma kũmetĩkĩria gũkorwo nja mathaa maya marahonokire ciarera. Nyinyi ndio wale watu tunawaita essential service providers. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ andĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi akiuga nĩ arahobanĩirio nĩ borithi na kũgurario arĩ wĩra-inĩ wake, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na andĩki a mohoro David Omwoyo. Borithi maugĩte arĩa maikĩtio ngono ceceni-inĩ ya borithi ya Central Naikuru magakinyio igoti-inĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ.